Thaisho kunithamo igatigaria ndagika 25 muthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 6 mweri-ini wa gatano. Maya ni mume gatheti-ini. Gatheti iria yandikagwo na Githweri bũrũri-inĩ gatheti ya Taifa Leo ni yandikitwo maundu maingi no maya ni maria imotete rangi umuthi. Ukweli upatikane kuhusu sakata ya mbolea gushi. Shule ziendelee kuwa makini kuhusu mafuriko, tarehe mpya ya ufunguzi ikitarajiwa kutangazwa. Marekebisho katika IEBC ni muhimu ili kuwa na uchaguzi huru na haki 2027. Mto Nyando wakata barabara kuu ya Kisumu. Pepo za Kimbuga Hidaya za sukuma mabaharia 10 kutoka Zanzibar hadi Lamu. Uchimbaji mawe wasimamishwa Nakuru na Bomet. Wakaazi jijini kupata maji kwa vipimo licha ya mabwawa kufurika. Koti yaamua kesi ya kupinga mradi wa kujenga nyumba nafuu iendelee. Tanzania yathibitisha Kimbunga Hidaya kimefifia baada ya kufika kisiwani Mafia. Madereva wa malori ya masafa marefu sasa wataka ukarabati wa barabara uharakishwe Eldoret Nakuru. Serikali yapanga kurefusha mihula ya mashule. Wauguzi watishia kujiunga na madaktari katika mgomo wao sasa. Mpango wa kuwazika watu 58 walioangamia Mai Mahiu waanza. Uingereza yatoa fedha kusaidia Wakenya wakati huu wa mvua. Raila achomoa kucha na kushambulia serikali. Orosho niguo hetwo warie gatheti ino wekirwo mbica former prime minister Raila Odinga akioneka tena mathuguta na temura karuna ekandikwo Raila wa mapambano amerudi. Mabadiliko. Awali ukuruba wake na Rais William Ruto wanaposaka wadhifa wa AUC ulionekana kumfunga kinywa, lakini masaibu ya Wakenya kutokana na ufisadi na mafuriko yamemfanya Raila Odinga kulipuka ghafla na kuishambulia serikali. Kuna nini? Kenya Kwanza yamtaka anyamaze ili asaidiwe AUC, lakini Kalonzo amtaka Raila Odinga aikosoe serikali kila inapokosea. Haya, maria me gatheti-ini ya Dena Shiona Dena gatheti da toroshini romo thirogano rwa page 1 gatheti ya The Standard gatheti na nali horoa Cabinet of Blunders ino ne dudu ya ministers koletwo ina mahitia maige adabuge ministers adema koletwo makiaria miario mugaruka ona gatheti na gathinabe na gutariria koiga igi ni makoletwo makiaria miario ironekane ya kwihingisha mbere ya muigi aige ona ni aria marorotwo ni ya Kenya ni undu wa utigiaru wao wira ino ni cabinet ya menyonyo na cabinet ya mikoroganio tondu moiga muthenya wa muthi o magakarania ningi ona makoneka kai mararia maundu ma kuhanyuka oro maundu mateciritio wega na gatheti na gatariria mahitia maigi maria magikoretwo thiini wa ndudu ya ministers thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Aria mebishaini katathini kabere ka gatheti ino hena Susan Kumencha wa ugima wa mwiri, Kipchumba Murkomen wa mavarabara, Mithika Nturi wa Girigasha, Ezekiel Machogu minister wa githomo, Odoma na Moses Kuria ni minister wa utugata wa moige. Gatheti ya People Day rugano rwa page 1 gatheti ino radio horwa New Handle for Raila on AUC. Gatheti ino igatira Raila hota gukorwa agicemania na ithagathago njeru hindi ino aretha giti kia AU ni gukoragwo na ngwataniro ya mabũrũri ma Gĩithĩramu na thutha wa ngwataniro no gucemania kana tuge ma minister maundu ma nanja ma mabũrũri maya ma Gĩithĩramu ni mararĩ na mucemanio na macoka gwe mucemanio maroigire mundu ura megukorwo makinyita mbaru agietha giti giki kia AU ti Raila Odinga ni maroigire ura mekunyita mbaru etagwo Fauzi Adam ni uri orang'ethanĩra na Raila no uyu ni wa kuma Somalia. Maya ni mabũrũri ma Gĩithĩramu maroiga megukorwo makinyita mbaru umwe wao. Riu thina wi haha ati maya ni mabũrũri ta 30 mothe mangĩgĩcoka gũtuĩka ati mekunyita mbaru mundu uyu wa kuma Somalia, maundu ma Raila Odinga mangĩgĩkorwo ni makinya muthia gake kangĩkorwo ni gatoga na ngarigwo kana gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa Raila gũkorwo akĩripũka ũguo araripũkĩte no konĩ arona maũndũ anga mahota gũthiĩ ũguo mathongo manendikĩũĩ. No macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti
ya People Daily gatheti ya Daily Nation ngano page 1 gatheti one ratariria ati thirikari na mubango wa guthara mahinda ririkana thukuru ciari icokwo nigetha ihingure tamu ya kere kiumia kihituku maundu ma miyuro na maundu maria magikoretwo mekuo maithagathago ni undu wa mbura iria irathi na mbere na guthandana maundu macio magituma thukuru ciage kuhingurwo. Minister wa githomo ni oigite thukuru igucokwo kwambiriria muthenya wa umuthi no riu ningi President William Ruto agicoka gutiriria muhinguro uyu wa thukuru nginya hindi ira gutoikaine. Uguo ni kuga mahinda ni mekurira thi na haha niho kuracoka gutuika ati thirikari ni gugikorwo na mubango wa gugikorwo igithara mahinda maria mekurira thi he andu maroiga nginya igeranio cia utaukana twika itigekwo hindi iri ibangirwo gukanekwo no ni tugukumenya ni atia gugikorwo gugiikara kuringana na maundu uria megugiikara ataramu maroiga mbura no igwithie na mbere na guthandana no muno haha arutwo aria mena ciagago ni aria magagitio ni thina wa COVID-19 hindi yo mari kirathi-ini gia kanana thaa ici uguo nio me kirathi-ini gia form 4 riu ningi ni moka kwagagio ni miiro no ya mbura macio mothe nimo maundu maria me ngatheti-ini rucini ruru no ririkane bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini na bengi ino ni irenda ukinyanire ni maraguteithĩrĩria we muhuri wa biashara magakunengereria mutaratara mwega wa asset finance angĩkorwo ni macini cia wĩra kana ngari urenda ya wĩra igiro ruhonge-ini ruothe rwa bengi ino ya NCBA. Gatheti ya The Standard gatheti no rega ministers ta tandatu ni mokereirwo ni mung'ethaniro no makoretwo magiukirirwo ni bunge na magokirirwo ni ya Kenya na ministers aya magiukirirwo ni marero matirehota na matiremenya wira-ini wao andu aingi ni maroiga wira wao wina magesha a Kenya ni magite kuiganira na mirutire ya wira ya ministers aya tandatu na ya ministers makagwetwo ni gatheti ino ni Moses Kuria minister wa utungata wa mwingi, David Chilchil ni minister wa energy, Kipchumba Murkomen minister wa ukuu, Ezekiel Machogu minister wa githomo, Odowe na Susan Nakumincha minister wa ugima wa mwiri na haha no hakiri na Mithika Linturi minister wa Girigasha. Raila Odinga rita ria mbere kwanuka thutha wa gukira kwa ihinda ni arokirire ministers aya kiumia kihituku na muno Raila ni agwetete kuria kigweta na Kumincha na kigweta minister wa githomo Machogu. Raila ona ni oigite acio ministers ndagweta tita moe wira wao hasa na akiuga matibati ona gukorwo magitwo ministers. Umwe waya Mithika Linturi ni okirirwo ni bunge na tayari ndereti ya kumwagurwo na nirikite kuyukio kuria bunge ni undu wa gicanjama kiria kiriga gucuna na thirikari ya Kenya Kwanza igicanjama kia fataraitha itikinyanire kana fataraitha iria tungiuga ni fake. Motion ino ya kwagurwo kwa Linturi yayukirio ni MPs ingana rimwe ria 49 na macungiriro ni ati riu ni guthondeketwo kamiti ya mwanya ya members 11 ino ni kamiti iria guthuthuria kana nima Linturi ni afati gukorwo agikuirio murigo wa fataraitha ino fake. Kamiti ino iratongorwo ni Naomi Wako ni murugamiriri wa atumia kure mwena wa Marsabit. Kamiti ino ina thikũ 10 na thutha wa thikũ ici 10 ni igucokia riboti kuria bunge na bunge itha ni kayukia riboti ino kana icokerege riboti ino bunge gikona Linturi na mahitia mendekithia macio ni magacoka kuneanwo kuri president na maundu macio mangigagikinyanira ni kuga Linturi ahota gukana korwo ari minister wa mbere thirikari-ini ya Kenya Kwanza gugitigithio wira na Kumincha nake ni mundu ukirirwo muno ni uhoro uria akoretwo kana ni undu uria akoretwo agitwaithia na mbere maundu megie ndugamano cia thirikari na madagitari makoretwo me mugomo na mugomo uyu wa madagitari ni ukite ugathenia a Kenya no kamatiga mena kimako na kigagayo kinene muno. Babu Owino mweri muthiru ni atwarite motion ya kwagurwo kwa Kumincha kure mwena wa bunge na ni oigite ati arenda na Kumincha eherio giti-ini tondu ni aremetwo ni wira. Owino ni oigite ati ihoto cia kimuthingi cia Kenya ati ni citagararitwo na ikoinagwo na koiga maundu maya marekeka ni tondu na Kumincha ndaramenya wira uria afati gukorwo akiruta thiini wa ministry ya ugima wa mwiri. Nona Kumincha ni athiite mbere ya bunge mweri muthiru na athiite gwitetera na hindi yo mbere ya bunge ni oigite ati ministry ya ugima wa mwiri tayari gucokereria mĩario na arigitani nona hindi yo ni oigite maundu mamwe ma uiguano wa CBA ya mwaka wa 2017 ati no nginya macenjio na ni oigaga maundu maya no nginya macenjio tondu matingĩhotekeka. No ica ikuhi minister uria ũkĩrĩirwo muno ni minister wa githomo Machogu no yarokererwo ni undu wa maundu megie kuhingũrwo kwa mathukuru nigetha mathukuru makorwo magicoka tamu yake. Machogu atumire ndomiriri ya gutiria muhinguro wa thukuru utuku thukuru ikiroka kuhingurwo. Giki ni kiundu giacokire kwagagia arutwo na gikiagagia ciari tondu minister Machogu agiuka kugathika ndomiriri iyo tayari arutwo amwe mari mathukuru uririkane arutwo amwe mathiite muthenya umwe mbere muthenya wa Sunday kwoguo aingi makorio ni maundu maya tayari mareketi gukinya thukuru na aria angi ngatheti ino raiga mari barabara-ini ona matoi kana kwina ndomiriri teno ndutitwo ni minister deteno igithie na mbere ni gukoretwo kwina kiriga na gukariga gitumi gia minister Machogu gutuma ndomiriri teno rucini ruu thukuru ciarokagwo
ona andu engi mageciria Machogu ni minister ugondereire na kana minister uremetwo ni kuruta wira wake no Machogu ni acokire kunyitwo mbaru hindi ya gikaro gia cabinet na Machogu ona thutha-ini ni acokire kuruta ndumiriri cia kuga thukuru iracoka muthenya wa umuthi mweri 6 ndumiriri iyo ya Machogu ni yaheanite mutaratara muithiranu wa uria thukuru iguikorwo igicokwo no ningi o rimwe president Ruto we mwene akianirira akiuga thukuru igũikara iri hinge nginya hindi iria gutoekaine na president akianirira ndeto ino igite ati kwina utaro mweru kuma ruhonge rwa mogaruruku ma riera Moses Kuria na kegathĩtio nĩ gatarĩria nĩ minister wĩ mwakini na Moses Kuria mwakini nĩ kuga abitha othe a gĩthirikari nĩ mekurutwo wĩra permanent atĩ andũ othe makoragwo makĩrutĩra thirikari wĩra makoragwo marĩ andũ a ibarũa ũndũ ũyũ nĩ ũrakarĩtie andũ mũno na mũno union cia aruti a wĩra ona mũng'ethanĩro nĩ wĩingĩrĩire ndeto ici na mũng'ethanĩro ũkoiga ndũgwĩtĩkĩria maũndũ ta maya makinyanĩre Kuria hĩndĩ ĩno agwetaga ndeto ĩno agwetaga hĩndĩ ĩrĩa maragĩrĩria ũhoro wa mũgomo wa mandagĩtarĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo oigĩte atĩ nĩ egũtwara proposal kana nendekithia kũrĩa bunge atĩ aruti othe a wĩra gĩthirikari matuĩke andũ a ibarũa na akiuga atĩ mũrigo wa mĩcara ya aruti a wĩra gĩthirikari nĩ ũritũhire mũno na kĩhonia nĩ gũtua andũ othe aria marutagira thirikari wira andu a ibarũa Kalonzo Musyoka negete ati rendekithia rĩrĩ rĩa Kuria nĩ gũcokia bũrũri wa Kenya na thutha na mũno negete ati gaka nĩ kaũndũ ga gũthoga ũtungata wa mũingĩ ona kotu rĩu nĩ yugĩte ndĩgwĩtĩkĩria rendekithia ta rĩrĩ rĩa Kuria ũguo onake nĩ okĩrĩirwo mũno he ũngĩ nake okoretwo agĩũkĩrĩrwo na ti hĩndĩ ambĩrĩria nĩ amũrĩkangĩtwo Davis Churchill minister wa energy ũyũ nĩ amũrĩkĩtwo nĩ thitima gũtũra ciũraga na ikora maita maingĩ bũrũri wĩ wothe nginya kũndũ gwa bata ta iharo-inĩ cia ndege thitima kũra bũrũri wothe gaka nĩ kaũndũ gecokerete maita kadhaa kaire nĩ ka mwaka ũmwe thĩinĩ wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza no Churchill audio nĩ akoretwo akiuga atĩ network ya thitima nĩyo ĩkoretwo ĩna thĩna atĩ tondũ raini cia thitima no iria cia tene o hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩro ma thitima moti marĩa ma tene atĩ mahũthĩro ma thitima nĩ mambatĩrĩte Murkomen hĩndĩ ĩno thitima ciorĩte nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege na akĩnĩgaga mahĩtia ti make nĩgaga mahĩtia nĩ ma thirikari ya kabere ya Uhuru Kenyatta ona nĩgaga atĩ kĩharo kĩa JKIA atĩ gũtirĩ generators gaka nĩ kaũndũ gatabatiĩ gũkorwo gakĩgwetwo nĩ minister tondũ gaka nĩ kaũndũ gatũmire bũrũri wa mbere ũhane ta wa camba ririkana kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ti kĩharo oro ũguo gĩkĩ nĩ gĩcukĩro kĩa bata thĩinĩ wa thĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũkui wa ndege na minister agũka kũgweta ũndũ ta ũyũ gaka nĩ kaũndũ rĩu ningĩ kangĩgĩcoka kũmũrĩkithia bũrũri na kũrutithia bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga ministers mahana tarĩ agũkorogania maũndũ minister mĩkorogo na ngathĩti ĩno ya The Standard ĩkarĩkithia ndeto icio ciothe ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno thukuru irabatiĩ gũkorwo igĩcokwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mũhingũro wa kiumia gĩthiru gũtĩrĩrio maya nĩ maũndũ mekĩkĩte nĩ ũndũ wa mbura nene iria ithiĩte na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona thukuru imwe igacoka gũtuĩka nĩ ithũkangĩtio no rĩu ona gũtiũĩkaine hĩndĩ ĩrĩa thukuru igacokwo tondũ thĩna wa muoyo na mbura no irathiĩ na mbere na kura no mũno haha tũkarora thabarĩ ya kĩmathomo ya arutwo arĩa me form 4 ũririkane aya nĩo arutwo arĩa mathingithirio mũno hĩndĩ ĩrĩa me kĩrathi gĩa kanana hĩndĩ ĩrĩa marorete gũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCPE hĩndĩ ĩyo nĩguo twacokire kũgĩa na gĩthĩna gĩa COVID-19 mwaka wa 2020 nĩ ũkũririkana thukuru nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa COVID-19 nĩ ciahingirwo kahinda ka mĩeri ĩna na kĩmũrutio ciahingĩtwo kuma mweri wa March nginyagia mweri wa November na arutwo aya macokire gwĩka igeranio ciao cia KCPE mwaka wa 2021 rĩu aya nĩo rĩu ningĩ me kĩrathi-inĩ gĩa form 4 na tamu ya kerĩ nĩ ya bata mũno kũrĩ arutwo ta aya marorete gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE ũguo rĩrĩ rĩa kerĩ arutwo aya ningĩ no maragagio nĩ kĩndũ matangĩhota gwĩthema na makagaga o hĩndĩ ningĩ marorete gũkorwo magĩka igeranio nene ngathĩti nĩ gatarĩria kũiga kwĩna wasiwasi tondũ na gũtuĩkaine wega thukuru ikwagagio nĩ mĩiyũro ĩno nginya rĩ o hĩndĩ ĩrĩa na wataaramu a maũndũ maya ma rĩera maroiga mbura no ĩgũthiĩ na mbere na gũthandana rĩu nginya chairman wa union ya arimũ ya Nati etagwo Collins Oyu nĩ aroiga ministry haha ya gĩthomo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka kalenda ya kĩmathomo rĩngĩ kana ĩmĩbanganie werũ rĩngĩ o hihi kana hihi date cia KCSE icoke gũtuĩka nĩ ciacenjio ministry ĩyo ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri no Oyu nĩ aroiga mahinda marĩa mekũrĩra thĩ no nginya ministry ĩmenye ũrĩa magacoka gũtuĩka nĩ makinyĩrĩka ũguo igeranio atĩ ciahota gũkana tuĩka igekwo December gatagatĩ-inĩ no haha aciari maũndũ mangĩgĩkinyanĩra nĩ ũguo no nginya mebange wega tondũ bithi nĩ kuga atĩ holiday ya December nĩ ĩgũgĩkundera koguo aciari no makorwo makĩbanga na maũndũ ma bithi rũtha rũraya nĩ rũkoragwo rũkĩhe aciari ihinda rĩa kwĩbangania maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre ya bithi koguo rũtha rwa hĩndĩ ĩrĩa rwakundera nĩ kuga onake mũciari maũndũ megiĩ ũrĩhi wa bithi nĩ akoragwo agĩtwarwo mburuguto ndari cia ministry ya interior nĩ ĩroiga atĩ thukuru
1987 nicio ihutitio muno ni mbura na kuratuika ingi ni ithukangitio na ingi igathukangio na njira nene muno. We President Ruto hindi ria atongoretie mucemanio wa cabinet kana thutha gutongoria mucemanio ucio ni erite MPs mambe marorie mbeca cia CDF mihango-ini teno ya kuhingura kana guthondeka mathukuru nigetha arutwo matigakiurirwo muno na mone irathi cia gugicoka thukuru cia coko na macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti-inĩ ya People Daily. No ririkane wathiĩ kinyũri-inĩ kia maguta gia Shell he maguta ma gĩkĩro kia mwanya maguta maya metagwo ma Shell V-Power. Thĩinĩ wa Shell V-Power nĩ kũrĩ na technology ĩtagwo Dynaflex ĩno ĩthondeketwo nĩgetha ĩtherie engine yaku na ĩgitĩre engine yaku nĩgetha performance ya ngari yaku nayo ĩgagĩkorwo ya igũrũ mũno. Ngathĩti ya People Daily. Raila Odinga hota kuguthwo ni mbũtũ wa mĩethre-inĩ yake ya gĩtĩ kĩa AU tondũ mũng'ethanĩri wake wĩtagwo Fawzia Yusuf Adam wa kuma kũrĩa mwena wa Somalia. Ngathĩti ĩno raiga nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na support nene mũno nĩ mũndũ wambĩrĩirie kwĩyenjera ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Mũthenya wa ira minister wa maũndũ ma nanja wa Somalia wĩtagwo Ahmed Maalim Fiki nĩ aroigĩte atĩ ngwatanĩro ya ũnyitanĩri wa gĩithĩramu wĩtagwo OIC ĩno nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri matanyihiire 30 atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte kũnyita Yusuf Adam mbaru wĩra-inĩ wa gĩtĩ kĩa AU. Mabũrũri 30 magĩnyita Yusuf Adam mbaru nĩ kuuga atĩ Raila Odinga nĩ atherera nĩ orĩra oro ũguo. Ngwatanĩro ĩno ya OIC nĩ rarĩ na mũcemanio na kũratuĩka mũcemanio ũyũ warĩ wa maminista. Ũyũ nĩ mũcemanio wa 15. Mũcemanio ũyũ warĩ wa maministers ma maũndũ ma nanja ma mabũrũri maya aya macemanĩtie kũrĩa Banjul bũrũri-inĩ wa Gambia. Somalia kũratuĩka ona nĩ gũcokeria racokagĩria mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno ngatho na ĩramacokagĩria ngatho ĩkiuga nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩnyita mũndũ wao mbaru. Uyo Fawzia Yusuf Adam uyo mũng'ethanĩri wa Raila ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arĩ minister wa maũndũ ma nanja tene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. Somalia yambĩrĩirie gwĩka kambĩini ciake mweri-inĩ wa kerĩ no thengia wa Fawzia Adam Djibouti nayo kũratuĩka nĩ yugĩte minister wa foreign affairs wĩtagwo Mahmoud Ali Yusuf onake nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene wa AU. Raila mbere nĩ aronekaga ihenya-inĩ rĩhana tarĩ ihũthũ na aronekaga kana ũyũ wika ũrateng'era no rĩu anga nĩ kũritũhĩte na ngathĩti ĩno ĩga ũritũ ũrĩa wĩhoti mũnini na ũyũ nĩ ũroneka nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mũtitimũrano mũritũ mũno. OIC ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩno ndakorwo ndagweta nĩ ngwatanĩro hasa ya mabũrũri 57 no mamwe matikĩrĩ ma Afrika na kũratuĩka harĩ maũndũ marĩa mangĩ ũithĩramu nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene wohithanĩtie mabũrũri maya mothe gũkũ Afrika. Ngwatanĩro ĩno ĩna mabũrũri ma bata ta Algeria, Benin, Cameroon, Chad, bũrũri wa Comoros, Guinea Bissau, Morocco, Ivory Coast, Mozambique, Niger, bũrũri wa Nigeria, Togo, Tunisia, Senegal, Sierra Leone, Gambia, bũrũri wa Egypt, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Sudan na mabũrũri mangĩ maingĩ marĩa magwetetwo nĩ ngathĩti ĩno. Mũsomali ũyũ ũgwĩtwo Fawzia Adam anyitwo mbaru nĩ mabũrũri macio mothe ma ngwatanĩro ĩno ndangĩhĩtũkĩka tondũ AU ĩkoragwo na mabũrũri 55 ũguo nĩ kuuga mabũrũri 30 mangĩthiĩ mwena wa Somalia ithabu rĩrĩ nĩ rĩathira. Ithurano ici cia AU no cikorwo cigĩkio kũngĩgĩkinyanĩra atĩ 2/3 nĩo meyumĩrĩte gũkorwo magĩikia kura na ciikagio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya thiri kana secret ballot. Atanamu amwe nĩ maroiga atĩ history ya Raila ya maandamano yahota gũtuĩka nĩyo ĩkũmũthũkĩria. Ũguo nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na mabũrũri mangĩ ona wega kaba mathure mũndũ ũtoĩkaine na ngakano iria Raila Odinga akoretwo arĩ nacio. Angĩ nao no metigĩre Raila Odinga tondũ Raila Odinga ekĩrĩa ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ strong personality. Raila ti mũndũ ũngĩikaikia oro ũguo. Hihi mabũrũri mamwe no mende mũndũ mangĩthiora mũndũ mangĩkorwo makĩiga ũrĩa mekwenda. Raila no mecire ndangĩgĩka ũrĩa mekwenda. Ririkana chairman wa AU niwe CEO wa ma-president mothe ma Africa. Ma-president no mende kana no mathure mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na uge mũnene ta Raila Odinga. Hihi kana no makĩende mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ ihuti ihũthũ no ngĩrora Raila Odinga ndũngĩcoka kuga nĩ ihuti ihũthũ. Oho ũndũ ũngĩ nĩ atĩ chairman wa AU nĩwe wĩhokagĩrwo maũndũ ma bata ta nĩwe mũigi wa thayũ kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ngucanio. Tayari kwĩna ngucanio ta ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa DRC na ngucanio ici cia DRC nĩ igucĩtie nginya president wa kũrĩa Rwanda wĩtagwo Paul Kagame. Nĩ gũtuĩkaga atĩ arũi a mbara arĩa matũire mathigithĩte DRC atĩ maheagwo ũteithio nĩ bũrũri wa Rwanda ona gũtuĩka Rwanda yo nĩ ĩtũire ĩreganĩte na thitango icio. Paul Kagame hihi no ende mũndũ ta Raila akorwo nĩwe wĩna uge mũnene wĩgiĩ maũndũ maya megiĩ thayũ kana maũndũ megiĩ ũrĩa thayũ ũngĩkorwo ĩkinyĩrĩka bũrũri wa DRC. Kaũndũ ta gaka nĩko ngathĩti ĩno ĩrageria gũtarĩria.
nigutwikaga ati Africa gutire mutongoria ungi wa mung'ethaniro we hinya ta Raila Odinga mundu urageria kuhana Raila Odinga ni Julius Malema kuria South Africa no nake haraya muno na Raila ogwo hinya wa Raila haha wahota ningi gutwika kariguo woje wake wahota gutwika kariguo thina wake tondu hi president amwe a Africa no metigire gukorwo mena mundu hana Raila Odinga gitini reke tuone uria guguthie no ngathiti no niyo iga ati Raila Odinga nigetha yukie giti giki kia utongoria wa AU haha ni harabatarania campaign itari cia kawaida tondu angiko mabũrũri maya magithira mune maranyita badu musumari uyo maundu ma Raila Odinga mahota gucoka gutwika ni marituha muno na ngathiti na gataria ndeto icio ciothe ngiri na mbere na ngathiti no ya People Daily Rusia maitha cia urigitani ni ciugite ati license ya utungata thiini wa thibitari etagwo Mediheal Hospital kura mwana wa Eldoret ciama ici ni roiga license iyo ifati gukorwo gikanjwo na ciama ici cia urigitani ni roiga ati thibitari uyu wa Mediheal ni ukoretwo gika maundu matakinyanire kana ona maundu matare ma mutaratara hindi na mareka transplant cia higo ndumiriri ino ni ikiritwo kiara ni union etagwo Kenya Renal Association igiretwo Kenya Association of Urological Surgeons na association igiretwo Kenya Association of Physicians ni roiga ati icio na ifati gukorwo igithuthurio ni DCI madagitari maroiga guku Mediheal ati andu ni makoretwo magithie kwihotha nigetha mendie ciega andu magathie kwendia indo ta higo no ndu uyu magacoka makoiga ati ni mugaru na mendekithia ma WHO mendekithia maya ma WHO ni magiritie mundu guthie kwineana ati nigetha agethwo ciega kana endie ciega ciake cia mwiri ihinda ni riu ngathitio ni roiga nurses nao ni maroiga ati mahota gukorwo makigirira mugomo wa madagitari na nurses kuhitukira union yao ni maheanite notiri ya thiko mugwanja nurses maroiga maundu mao magakorwo buyo ona ni megwikorwo makigirira mugomo ririkana uyu ni mugomo ukoretwo ugithie na mbere na mugomo uyu ni ukiritie thiko 40 na ni kuga nurses maigigirira mugomo uyu thibitari ciothe cia mwingi ni ciarugama cini na thina wa mwingi ungikorwo ni hindi wathie na mbere na kuhiriria ngirikia na ngathiti ino ya People Daily andu magana meri ma 28 niyo nginyagia riu makwite na angikora twika 77 na eri matiramenyekaga kuria mari hindi ino tukoretwo twina githina kia mbura nene na major oduma na maundu mangite matwika materi ni kora twika ati andu angi matanyihire igana rimwe ria 68 na me thibitari aya ni aria magite nguraro no ndeto iria iramakania ni ati andu makiria ma 212 aya ni maigatithitio micii ni mbura aya amwe ni andu marabatara uteithio wa hinahi ihinda-ini riu kure mwana wa gicua-ini ni kuri na wihuga munene wigi kihuhukanio kiria kiretwo Hidaya kihuhukanio giki kiretwo Hidaya ni kuratwikite ati ni gikugutha gicigo giki gia gicua-ini weekend ino na hitukire no riu ni kuratwika ati kihuhukanio giki ni kiagite hinya gikaga icoka na gigacoka gigathira no na gutari uguo andu ni meritwo mehuge na andu ni marerwo metheme guthie gicua-ini tikuga ati ugwati ni weherete ataro maroiga hihi no ega gukihuga nigetha ugwati undu wa gukorerera maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ya People Daily ngathiti ya Daily Nation thirikari ni kuongerera mahinda ma tamu ya keri na tamu hii ya gatatu ni undu wa ciaga go iria irehetwo ni miyuro ya mai miyuro ni rukuratwika ni yuragitie andu makiria ma magana meri no ngathiti ni roiga maundu maya mothe matika hutia igeranio cia KCSE iria igagikorwo igikwo muthia-ini wa mwaka uyu thukuru ciana ihingurwo April 29 kiumia kihituku no riu ni gigutwikaine ikahingurwo ri tondu riu mundu maundu maya ni materiirio irari cokwo muthenya wa umuthi no ndeto ici ikahana riu cina kigagayo tondu gutiwikaine wega hindi ria thukuru ici ingihana ati ni ciacokwo mahinda no marathi na mbere na kurira thi nikio ngathiti ino roiga thirikari ni bangite uria gwikorwo igithara mahinda maria mekurira thi igeranio nene ngathiti ino roiga ifati gukorwo igikwo kuma October 28 no ririkane rita riri tutikiri na kigeranio gia KCPE no ni gukiri na kigeranio kiria kingi gitagwo gia KEBS ihinda-ini riu thirikari ni renda rutha rwa bunge kuhuthira ciringi bilioni 10.6 na ici ni mbeca thirikari renda kuhuthira na maundu ma uthaitiri wa miuniko na maundu ma mwiyiro mahuthira maya ma kimbeca me thiini wa budget ya juherera supplementary budget ya keri na ruhonge rwa urathi wa renda naruo ni roiga andu mathie na mbere na kwihuga ati mbura nene no iguthie na mbere na guthandana na turio hau mundu umwe nake ni akuite na andu angi 22 kuma bururi wa Tanzania na Zanzibar ma 22 umwe arakua 22 nao ni kuhonokio marahonokeirio guku Kenya thutha wa meri ya kugothwo ni kihuhũkanio giki gugwetete gitagwo Hidaya andu aya a Tanzania manari iria-ini hindi ria maracokire gukorwo ni kihuhũkanio giki kia Hidaya meri yao irarehwo buruguto nginyagia guku Kenya guku niko maracokire kuhonokerio maundu macio mothe megathiti-ini rucini ruru no ririkana wathi kinyuini kia maguta gia
Shell no wikire maguta metagwo ma Shell V-Power maya makoragwo mena technology ya mwanya itagwo ya Dynaflex ĩrĩa ya gutigirira engine ya ngari yaku ni yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire.